Ni hindi ya mathomo maria maraheanwo ni ruhonge rwa AMREF kuri aruti a wira ugima wa mwiri wa muingi kaunti-ini ya Kirinyaga thibitari-ini wa Thiba. Kuringana na murugamiri munene wa aruti a wira a ugima wa mwiri wa muingi Kagiri Gatama augite uteithio yukite ihinda riria rirabatarania kuona ati onao ni mekuhota kwigitira kumana na murimu wa COVID-19. Mundi tumava kuthomithia community extension workers aria mandikitwo ni thirikari ya Kirinyaga kuthomithia kumenyerera ugima wa mwiri wa andu maitu maria me miciini na ni twathomithia andu ma Kirinyaga officers maitu 14 ma Kirinyaga North kana nio ititagwo na njira ingi Mwea West. Twamathomithia kithomo kia kugiriria mirimu ta ya coronavirus, mirimu ta ya cancer, wira tu mekuthikura community ni mathomithie community of volunteer maitu na community tondu ngia ndu acio mandikitwo ni thirikari ya Kirinyaga county officers. Oho niongereire ati aruti wira ugima wa mwiri wa muingi ni makoretwo makinyita itemi nene hari kurua na mirimu ingi akiringithania na murimu wa malaria uria marauga ni ucokete thi na njira nene. Kumathomithio horo wa coronavirus otoguo twathomithio ni madagitari ma AMREF na nigetha magie na knowledge ya kuhota kumenyerera ona arwaru aria mangigia nao thiini wa misi yao. Mwena-ini wake murugamiri kuma ruhonge-ini rwa AMREF Raymond Muhaji augite maratanya guthomithia andu 31,820 guothe bururi-ini kuria na waria meguthomithio marabatarania guthomithia muingi njira cia kwigitira kuma na murimu wa COVID-19 amu riu arwaru mararigitirwo micii-ini. Build the capacity of 3,000 community health volunteers in Kirinyaga County through our platform, our M-Learning platform, LEAP. The module allows for training across prevention of corona, social stigma, and home care guidelines. Kwa ihinda riri ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kirinyaga ukoretwo wikirwo na njira nene rungu rwa gavana Anne Waiguru. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie.